wa Ngai TV. Aisiraeli marigairia itune Mariamu no kuoya oire kihembe nigetha magoce Ngai na nikio mwaka uyu kirika nituhaririirio igongona inene muno ria kugoca Ngai riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church itũra-ini ria Njatha-ini tariki 5 Dithemba riria rigatongorio ni our Archbishop John Githiĩ na Theophilus Church Njatha-ini itũra ria Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondu Ngai ari akigoco itikira gukanyitanira na ithui nigetha tumugoce. Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiĩ o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Thaburi 5 mwaka-ini wa 3 ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko,
na njikaire ondorereirie riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa gĩkuũ Ngai. Oh yes. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kũharagana na gũthira mũrĩithi ũrĩ tha. Amen. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa mĩthabibũ itũ ĩkĩanangwo. Nĩguo Ngai. Ndũgetĩkĩre tuone mĩkũyũ itũ ĩkĩũnũrwo magoko. Amen. Ndũgetĩkĩre tuone ũhoro wa kwanangwo hinya na ũnene waku. Oh yes. Igũrũ rĩa wĩra wa moko maitũ. Yes. Ndũgetĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuone tũkiunangwo na tũgĩthira. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, twagũthaitha mũrĩithi mwega. Ndũgetĩkĩre tũharaganio nĩ kĩrĩndĩ na mũhuro wa riũa, reke hinya waku wonekane. Tũhe kwĩhanda wega na magũrũ maitũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũhe kwĩhanda wega na magũrũ maitũ Ngai mwene ũhoti. No ndũkae gũtũrũithĩria ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩtunĩte maathani maku 10 Ngai. Nĩtũgerete njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie. Tũĩkaine ta andũ me magigi na andũ maganĩte na andũ mekĩte maũndũ moru. No tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene thayũ, tũrekere Ngai ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itaragũteithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ mataragũteithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi maitho-inĩ maku. No tũrekere Ngai, twagũthaitha tũthererie kĩgongona gitũ, tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai ũrĩ tha, tũthererie kĩgongona gĩkĩ mwene ũhoti, mwene hinya, tũthererie kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
twakwambararia muno muriithi uri uhoti twakwambararia muno muriithi uri hinya twakugoca ni tondu wa wihokeku waku we niwe Ngai uria twendete we niwe Ngai uria tugutugiria we niwe Ngai uria tukwambararia we niwe Ngai uria mwene uhoti ritwa riaku rirotugira twanirira twoiga we wi Ngai twanirira twoiga we wi Ngai twanirira twoiga we ni uri hinya twakwambararia muno na twoiga ni uri uhoti twakwambararia muno muriithi mwega twagutugiria muno muriithi mwega ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha gutire Ngai ungi tawe gutire ritwa ringi ta riaku gutire uhoti ungi ta waku gutire wihokeku ungi ta waku twakwambararia twoiga we niwe Ngai we ni watwamura we ni watutheria ni thengio ni gutuiguirira tha rucini ruru theria meciria maitu theria nĩmĩ citũ theria ngoro ici citũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũmenyete atĩ we ndũingĩraga ngoro ĩna gĩko we ndũingĩraga ngoro ĩna kameni ndũingĩraga ngoro ĩna muku ndũingĩraga ngoro ĩna rũthũũro ngoro ĩna mũthutũkanio wa iruka tũrekera mũrĩithi ũrĩ tha theria ngoro citũ no ciamũre theria ngoro citũ no ciamũre we mũrĩithi ũrĩ hinya we mũrĩithi ũrĩ ũhoti meciria maitũ manathũkio meciria maitũ manatakwo nĩ ndaimono no nĩ thengio nĩ gũtũthereria meciria maitũ nĩ thengio nĩ gũtũthereria meciria maitũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa nĩ ici nĩ ciarĩtie maũndũ maingĩ ikaria maũndũ moru mũrĩithi ũrĩ tha ikaria maũndũ matangĩkũgocithia ikaria maũndũ matangĩkwambararithia no tũrekere Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere twagũthaitha tũrekere Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ twananyarara maguta maku nĩ twananyarara ũtungata waku nĩ twanorota kĩgongona gĩaku no tũrekere reke twĩtĩkĩrĩke rũcinĩ rũrũ reke twĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩtĩkĩrĩke ndagĩka-inĩ na ihinda rĩrĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũrĩithi mwene ũhoti wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũhoya ngai cia mĩhianano tũtikũhoya ngai iria itaiguaga tũkũhoya Ngai ũcokagia mahoya Ngai waranagĩria hamwe na ithuĩ Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai wohaga nguraro Ngai wohaga ngoro iria itihangĩtio Ngai ũĩ gũcokanĩrĩria Ngai ũĩ gũtira wega ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia ũyũ Ngai ũcokereirie meciria maitũ ũyũ Ngai ũcokereirie ngoro ici citũ ũyũ Ngai ũcokereirie mĩĩrĩ ĩno Jehova Ngai nĩ twakwambararia nĩ twakũgoca mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Saitani mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra nĩ ndaharagania wĩra wothe wa ũthamaki wa nduma ndaharagania roho wothe wa mwĩtĩo ndaharagania roho wothe wa mwĩono ndaharagania roho wothe wa ũmũndũ ndoka kinyume na mothamaki mothe ma nduma ndoka kinyume na magongona mothe ma ndamathia twambararia igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twambararia igongona rĩrĩ rĩa ũthamaki wa igũrũ twambararia igongona rĩrĩ rĩratĩirwo matu-inĩ twambararia igongona rĩrĩ rĩrainainirie thĩ yothe kũragĩa na ithingithia
ndume ĩronekana mũthenya barigici nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame. Thakame ĩno nĩ ĩtũtherie, thakame ĩno nĩ ĩtũtherie, thakame ĩno nĩ ĩtũtheretie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We ũrarekire mũrũguo anyarirĩke, we ũrarekire mũrũguo anyarirĩke nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ũrarutirwo. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We ũhonoketie athuri, we ũhonoketie atumia, we ũhonoketie anake, we ũhonoketie airĩtu, we ũhonoketie ciana. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. We wohorete mĩnyororo ĩrĩa yanatuoha, we ũtuangĩte mĩhĩndo ĩrĩa yanatuoha. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai maguta ma gĩkeno. Riri na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Libusikali daya linaya. Lianda sikuli dabasina likuya. Labasina likaya. The mighty name of Jesus. Horera Jesu witũ ruhi. Uge nĩ wamũkĩra hinya mwerũ, nĩ wamũkĩra ũtorania mwerũ, nĩ wamũkĩra ũhonokio mwerũ, nĩ wamũkĩra hinya wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ, wanĩrĩra na uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Anĩrĩra na hinya uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Amũkĩra hinya mwerũ, amũkĩra ũtorania mwerũ. Rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohorwo, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathĩrĩrio anointing. Ugĩrĩria ndaimono, ugĩrĩria Saitani na wĩra wake, ugĩrĩria Saitani na wĩra wake. Haragania wĩra wothe wa nduma, haragania wĩra wothe wa ndamathia. Itũũra-inĩ rĩrĩo rĩ nĩ wathurĩrwo rĩo. Ũharaganio thamaki wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thank you, Lord. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gũtuanga mĩnyororo ĩno. Ĩno andũ aku megũkundĩkĩtwo nayo. Nĩ watuangĩrwo mĩnyororo ĩno, nĩ wohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũrĩ mohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kũrĩ mohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, kũrĩ mohorwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria hinya wa kũhonania kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
daimono ciothe cia mĩrimũ gũtekũmakania ũrĩa iroiga gũtekũmakania ũrĩa ihana ciothe nĩ twaciugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaigĩrĩria daimono ciothe cia mĩrimũ twaigĩrĩria daimono cia diabetes twaigĩrĩria mĩrimũ yothe twaigĩrĩria mĩrimũ yothe mĩrimũ ya ibaba nĩ twaugĩrĩria twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba nĩ twaugĩrĩria nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thayo na gĩkeno cionekaga nĩ tondũ waku Ngai. Ikuũ nĩ nyingĩ iria irekereirio moko-inĩ na ũtũũro-inĩ wa andũ aku Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahiũhaga gwĩciria. Nĩ kũdũraivwo madũraivagwo Toria TV citũ cikoragwo tũgĩci-control na remote. Mũtũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Mũtũrĩre wao ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma athuri ao kana atumia ao kana aciari ao. Andũ aya mohirwo meciria nĩ Saitani na makĩrutirwo magongona maritũ mũno makĩũragwo kĩmeciria. Ndaria mũgambo wa kũriũka igũrũ rĩa meciria maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai tondũ mũgambo ũyũ nĩ wakinyĩrĩra arĩa mekũbatiĩ nĩ kũigua atĩ matiĩthira na nĩ mekũriũka na ndatheria meciria mao na thakame ya Jesũ Kristo memenye na metaũkwo. Nĩ kũrĩ mohagwo na ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mohagwo na love potion magatiga mĩciĩ yao, magatiga atumia ao na athuri ao, makoimagara na magathiĩ na magũrũ, makoragwo, makoragĩrwo ihiko, makoragĩrwo mĩtũrĩre na thĩna ũkoneka. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ mahandirwo gĩkuũ-inĩ kia finance. Andũ aya manyita mbeca ciao gũtirĩ ũndũ mekaga nacio, ona mageragia kuoya karamu na karatathi meke ithabu rĩkaga kũingĩrana na rĩkaga gũtaũkĩka tondũ ndararirikana na ndaramenya kũrĩa mbeca icio ihurunjĩirwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ magongona marutirwo, mbeca cia andũ aya ikĩohwo na igĩthikwo, ingĩ ithikagwo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya kĩmerera na ingĩ ithikagwo cioro-inĩ itũũra irungagĩrĩrwo. Na nĩkĩo mbeca ici cianyita moko ma andũ aya Jehova ciguaga mũrukĩ mũru ciĩ moko-inĩ ikombũka igathiĩ ikamũtiga. Ndaria kũriũka igũrũ rĩa andũ aya moheirwo mbeca ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga wĩra ũrĩa ũrutithĩtie andũ a Ngai matikũũruta rĩngĩ na indo cia andũ a Ngai itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia arĩa makuĩte financially nĩ maigua na nĩ mamũkĩra gũcoka muoyo na indo ciao itikũhurunjwo rĩngĩ nĩ ndaimono
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, no twaũruta nĩ tondũ wa finance citũ kuohwo, tũrerigĩrĩria gũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ, nĩ tondũ wa kuoherwo ũtheremu, torĩa tũraga muoyo ndani ya kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Andũ aya matiĩhurunjĩrwo indo ciao nĩ Saitani hamwe na arogi arĩa kwao icagi-inĩ na arĩa makoragwo nao mawĩra-inĩ na arĩa makoragwo nao biacara-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani wĩra waku nĩ mũthiru, nĩ twĩtĩkĩtie thakame ĩthambagia na ĩgatheria. Ndatheria moko maya marutaga wĩra, ndatheria moko maya manyitaga thahabu na fedha, ndatheria moko maya manyitaga mbeca na ndoigaikie hurunjwo rĩngĩ nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona ici ciahairirwo cia finance nĩ twacirũkia, nĩ twacing'oa, twacicokia na kũrĩ arĩa macihandire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie Mwathani ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya na athuri aya mendetie mĩgũnda ona makaruta wĩra ũtukũ na mũthenya. Angĩ nĩ thigino yao ĩruo mũno ĩthomithĩtie ciana ciao cigakinya makoleji na nginya mayunibacĩtĩ, no makinyĩrĩrwo nĩ kũgraduate gĩthomo gĩkĩ gĩkohwo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, certificate ici ciothe ikoywo cikagĩrwo kĩene igathiĩ ikaigwo rungu rwa gĩtanda, ingĩ ikaigwo mathandũkũ-inĩ igĩagĩre rũkũngũ kuo. Maratathi maya matingĩtuĩka ũteithio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũndũ wothe wĩna maratathi ma bata ma kothi iria thomeire na nĩciohirwo, ndaria kuohorwo kwa maratathi maya, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na inyuĩ aruti a magongona maya ma gũthũkia ithomo cia ciana citũ, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Ũrimũ ũrĩa mũikĩtie kũrĩ ciana ici, cioho ici mũikĩtie kũrĩ ciana ici, twacicokia kũrĩ ciana cianyu na twacicokia na twaũcokia gĩtina-inĩ kĩanyu, kĩhumo-inĩ kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũratũigua. Gĩthomo gĩkĩ gĩakuire nĩ gĩkũriũka. Hinya ũyũ waciari wagĩirwo kĩene, angĩ nĩ ng'ombe mendirie nĩgetha ciana ithome, angĩ nĩ mĩgũnda mendirie nĩgetha ciana ithome, no ciana ciĩ mabuti-inĩ maratathi methito. Ndaruta maratathi macio kũrĩa marĩ, ndamerekeria harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocirie Ithe wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na andũ aya, na arĩa megwĩtĩkia ihoya rĩrĩ na arĩa megwĩtĩkia igongona rĩrĩ mamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩngĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩakinya rĩa kuohora andũ aya Mwathani, niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩtwamohora andũ aya othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona marĩa marutĩtwo makahithwo marigũ-inĩ, mĩgũnda-inĩ, icagi-inĩ, na mangĩ makahithwo cioro-inĩ, mangĩ makahithwo mĩtĩ-inĩ, mangĩ magathikwo mĩgũnda. Twaharagania magongona macio mothe na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani na hinya wa Ngai wonekane na ũtonania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moragaga kĩroho. Andũ aya Mwathani makoragwo na iheo cia ũini, cia gũthaitha Ngai ona cia ũnabii, na tondũ kwĩna anabii athuri akũrũ mamakora thĩinĩ wa makanitha, Ngai wakwa Mwathani wakwa makarĩo nĩ roho wa ũiru, makenda kũnina mũnabii mũndũ wa Ngai. Jehova Jireh iguaga, nĩ tondũ wa iheo iria cianakunĩkwo na iria cianoragwo cia ũtungata waku,
nĩ kũrĩ andũ mathiĩte okirinu na magathikwo na tĩri magathengio thĩ ĩno nĩ tondũ wa iheo cia ũini cia ũhunjia cia ũtungata wa mũthemba wothe nĩ tondũ wa mũnabii mũthuri mũkũrũ kũrũgama mwanya-inĩ rĩa kũnina na kũhukia kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na arathura. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ njuge nĩ ihinda rĩa nabii athuri akũrũ gũthikwo hamwe na nyũmba ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maga kũgarũrũka na maga kwĩrira hinya wa gũtoorania ũroima guoko-inĩ kwa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũtungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iheo iria cianathikwo cia ũtungatĩri, iheo iria cianathikwo cia ũini, iheo iria cianathikwo cia ũhunjia, cia ũnabii nĩcio ndarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte ahunjia athingu na ehokeku matararongoria mĩhianano. Bũrũri ũyũ nĩũbatarĩte anabii matarĩ a mathara, na nĩo ndarahũra iheo ici Mwathani, na nĩũhete hinya na wathani ndaria kĩrathimo gĩgakinyĩrĩra andũ aku arĩa manathikĩrwo iheo, arĩa manahingĩrwo makanitha, arĩa manathikĩrwo ũnabii. Nĩ ndawarahũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ gũtekũmakania kũrĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai yaraga riũa, kona ciothe inya cia thĩ. Ũguo nĩguo ndoiga iheo ici nĩ ikorahũka na nĩ ikũruta wĩra itarĩ na guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane. Iheo ici nĩ itengeranagio nacio tondũ nĩ gĩakĩra kĩheo kĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na tondũ gĩkuũ nĩ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai oimĩte Juda. This time round andũ arĩa wĩtĩte na ũgaitĩrĩria maguta matirigũkua. Nĩ twagarũrania maũndũ maya, nĩ twagarũrania mĩĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ gũthiagwo ũgoni na ũragũri-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai igatwarwo iria-inĩ, mbica cia thĩnjĩri Ngai ikohwo na matumbĩ magayo, nĩgetha kĩgongona gĩthae, nĩgetha ũtungata ũyũ ũthaĩrĩre. Makahũrwo na mĩrimũ, matiĩkua nĩ mĩrimũ na matiĩthae wĩra-inĩ wa Ngai, mageragia kũingatithio nginya matũũra-inĩ mao. No hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanaga, na ũtooria wa Ngai witũ nĩ wonekanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ tuonete ũkĩrũa mbaara na ũkahotana. Arĩa othe moragĩirwo ũini-inĩ, iheo iria ciothe ciũragĩirwo ũini-inĩ nĩ tondũ wa anabii athuri akũrũ, iheo ici nĩ ndaciarahũra na matiĩmenye thuna ĩno harĩa kuumĩrĩra na harĩa kũgerera, tondũ we nĩwe mũmĩrongoria na nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Arĩa moragĩtwo marĩ anabii, marĩ aini, marĩ ahunjia, ihinda rĩa kũrahũka nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa maiguanagĩra ũiru nĩ tondũ nĩ kũrahunjio magakĩrwo, nĩ tondũ nĩ kũramenyekana mũno Jehova mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ mũndũ wĩiguĩtaga gũkĩra, na nĩ rĩtũũragia fashion, nĩ rĩtũũragia ngumo kaba ngumo yaku, tondũ ngumo ya thĩ nĩ ĩriganagĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maranjorotera screen-inĩ, arĩa maraya image yakwa screen-inĩ na makoya image ya Reverend Rachel, itũ ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ na ndĩthikĩka. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtahutĩkaga na ũrĩa ũtatatĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra waku nĩ ũkũrũgama tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atumia aya nĩ moragĩirwo maciaro ma nda ciao. O mũtumia harĩa ũrĩ nyita nda yaku, uge nĩ ndarega maciaro ma nda yakwa kũnũhwo nĩ Saitani, nĩ ndarega ciana ciakwa cianake kũũragwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega ciana ciakwa cia airĩtu kũũragwo nĩ Saitani. Maciaro ma nda yakwa matiĩthira, maciaro ma nda yakwa matiĩhuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maciaro ma nda ĩno yakwa ndĩ mũtumia merekeirio njohi
nĩ tondũ wago na ũragũri, merekeire ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ tondũ wago na ũragũri, maninĩtwo ithomo-inĩ na makaninwo hinya-inĩ wa mĩthemba yothe. No nĩndanyita ndema yakwa ndĩ na ruo, ndĩ mũhĩrĩga wa Sera, na ndarĩra na kĩgi, ndoiga rũciaro rwakwa rũtiĩninwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩa ciana ciaku wĩ mũtumia, nyita nda yaku na wĩre Ngai ciana ici ciakomire mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, ũkĩndathimĩra ciana, na rĩu ituĩtwo kĩgĩgĩ nĩ ndaimono hamwe na hoi mĩhianano. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩndaria kũriũka igũrũ rĩa ciana ciakwa, nĩndaria ũhotani igũrũ rĩa ciana ciakwa. Ciana ciakwa mũtiĩthira, ciana ciakwa mũtiĩkua, ciana ciakwa mũtiĩthinĩkanio nĩ ndaimono. Nĩ mwariũka rĩngĩ na nĩ mũkuoya magũrũ mwĩtware, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na warutie magongona ma maciaro ma nda yakwa, thikĩrĩriai mũigue na mũmenye Ngai witũ nĩatũmĩte ũriũkio, Ngai witũ nĩatũmĩte ũhotani igũrũ rĩa maciaro ma nda yakwa. Manyu nĩmo methira, makwa matiĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moragaga cioneki, ma destiny killer, na nĩo marahũthĩkire mũthenya wa ira makĩgeria kũrũa na kĩoneki gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtonania waku. Gĩkĩ kĩoneki thikĩrĩriai, gĩtiĩhithĩka na gĩtiĩthikĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho rũmwe naguo wa ũiru ũgũtathũka ume na nda cianyu, ũgũtathũka ume na meciria manyu, tondũ mũtiĩkinyanĩria ithimi cia gũthũkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku, na arĩa mendaga kũhutia kĩoneki gĩaku matiĩgũkinyĩra, na kĩheo kĩu na kĩoneki kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩgũtherema na nĩ gĩgũkinyanĩra. Ndũgatharie ũrĩa wandĩkĩte, ndũgacenjie ũrĩa wandĩkĩte, tondũ Habakuku aroiga twandĩke kĩoneki gitũ na ndemwa nene, angĩ nĩ makanjaga nĩ guoya. Ndangaikia roho wa guoya thĩinĩ wanyu igũrũ rĩa cioneki iria muonete, na ndũgatharie kĩoneki kĩu, ndũkaguoyohio nĩ ndaimono tharie, tondũ nĩ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku, wandĩke kĩoneki na ndemwa nene, no ũkĩiga handũ igũrũ gĩgũthomeka. Gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa athuri aya nĩ gĩgũthomeka, gĩkĩ gĩa atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ gĩgũthomeka, na gĩtiĩthikĩka. Saitani thikĩrĩria, hamwe na andũ aku ndetio gũtwara matu-inĩ, ĩrĩa ĩrona mbara na ĩgatorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa ndĩranyitĩrĩire na moko makwa gĩtarĩ gĩa thingu, no tondũ nĩndarekia nĩgetha Ngai ũrute wĩra na wĩgocirie na wĩonanie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Cioneki cia andũ aya citiĩthikĩka na itiĩthira, nawe kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte ndũgagĩtharie, tũũra ũkĩandĩkĩte na ndemwa nene, ũtũũre ũkĩandĩkĩte na ndemwa nene, tondũ nĩguo ibuku rĩroiga. Ũguo ndũkagĩo nĩ roho wa guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki na ũnene wa Ngai witũ na ũtonania nĩ wa Ngai witũ. Ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno we Ngai ũrĩirwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũtiĩrwara, ona tũngĩikĩrio mĩrimũ ndĩtũnyita, ona tũngĩikĩrio wothe ndĩtũnyita. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ aya ũtũthurĩire, na andũ aya ũthurĩte na wamũrĩte, makorwo magĩtũthikĩrĩria. Hinya wa Ngai witũ na ũtoria wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra na ũrĩa Ngai witũ egocithagia. Ngai wa Moridekai nĩ Ngai, na ithuĩ ti ithuĩ tuigire Hamani oragwo, ti Moridekai waigire Hamani oragwo, nĩ ũragani warekereirio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithuĩ ti ithuĩ twarutĩte ũira, Goliath oragwo, nĩ kũrekereirio kwarekereirio gĩkuũ, nĩ tondũ wa Goliath kũnyarara Ngai wa Isiraeli. Gĩkuũ gĩkĩrekereirio
ikorekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha Daudi athamake nĩgetha Moridekai aingĩre hinya wa ũtongoria wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai na nĩngwendete, wĩ Ngai nĩngũtũũra njarĩtie ũhoro waku, niĩ na nyũmba yakwa nĩwe tũgũtungata na tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikũinamĩrĩra Saitani na tũtikũnyua maaĩ ma ndaimono, tũtikũrĩa nyama cia Saitani, tũtikũnyitanĩra na mĩhianano na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, na gĩtigũtukanio ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, gĩgũtũũra kĩrongoretie Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane na ũtongoria wa Ngai witũ nĩ wonekane. Thayũ nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, hinya nĩ waku ũrekererie kũrĩ andũ aku, na tũhe security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku. Security ya mũndũ wa thĩ nĩ athiganagwo, no security ya matu-inĩ nĩ ĩhithĩkaga na ndĩnyitĩkanaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra security ĩrĩa ũgũtũhe, ũgũtũhe security nginya ya mĩrimũ ũtwehererie mathĩna mothe, ũtwehererie maruo mothe, ũtwehererie ikuũ cia mĩthemba yothe, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ũkĩmahe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ũmagitĩre maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Haya Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega atirĩrĩri bũrũri, mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Jehova.
ĩyo nĩ official ĩrĩa twĩtigagĩra mũno na twendete mũno, ĩyo ĩtagwo behind the camera. Ĩyo rĩu nayo Mũthoni wa Njoya nĩkĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna hinya wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate na tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe nawe, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũrathoma ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ hĩtithanirie noticire nĩ hĩtithanirie ndĩkĩtie rĩrĩa tuma na Jambo Radio ndoiga nĩ Zekaria, nĩ ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũthomete ibuku rĩa Ezekieli, rĩtwa Ezekieli 11, na no tũgĩthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ũmũndũ, na tũgataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana, na tũgagĩkena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ũguo ngaigua kũnyiha mũno, na ngaigua kwambararia Ngai mũno, na kũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe tũrie rũtha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 11, na rũciũ naguo Ngai atũhotithie tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na Friday. Thikũ icio nĩ irathiĩ wega na Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, na tũkorwo Mũrungu mwega tũkĩruta wĩra hamwe tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũthome kiugo kĩmwe tũrutwo na tũhĩgio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku tũrathoma, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku we mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rathima athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mo monekanĩre na marĩithie na matungate maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe, twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda ũtũrane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwakikana muoyo mũndũ acũranie, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
rũcio koima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhige. Tarĩki 5 mweri wa 12 nĩguo tũragwĩkĩra mahoya ma o mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Mahoya maya tuĩkaga gatano ka mbere ka o mweri na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma Dithemba na theme tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ya kĩgoco. Tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Na mahoya maya tũkanjĩrĩria thinashara cia rũcinĩ nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinya. Hihi Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na barabara nene ya Northern Bypass. Nĩ ũgoka tondũ ithuĩ tũgakorwo twĩkinyĩtie. See you there. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mwatindo wega ndungata cia baba, nĩ mwatindo mũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na no tũkiuma na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũkĩrĩ o na inyuĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ o na inyuĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na rĩu maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Nĩ tũthomire na inyuĩ wega ũhoro wa Jambo Radio, rũgendo rwa atũmwo, na twĩ atũmwo 2, na tũrĩa atũmwo 2 ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ rũgendo rwa atũmwo. Rĩu naruo rũrũ-rĩ nĩ rũgendo rwa tirĩrĩri bũrũri, na nĩruo tũnyitĩte, nĩruo rũtũingĩrĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 11, na kũingĩra mĩtambo-inĩ mathaa macio ma thaa 9 na maya gakoragwo arĩ kawĩra. Mũndũ nĩ aiguaga nĩ anoga biũ. Nĩ Ngai no tũheaga hinya na nĩ Ngai no tũhotithagia. Amen. Nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, nginya hau rĩu tũkinyĩte rĩ, Ezekieli 11 rĩ, mũraini wa 7 rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte wa Ezekieli ũngĩthiĩ gũthomithia handũ? Wĩrwo atĩrĩrĩ, Margaret Wangari, Sarah Wanja na Nancy Wanjiku na Nancy Kamau, Susan Joel, Margaret Wangari, Dennis Maina, Margaret Oliversen, mwĩrwo atĩrĩrĩ, nginya na Mary Njoroge inyuothe na Macecubiri inyuothe mwĩrwo atĩrĩrĩ, tathiĩ mũthomithie ibuku rĩa Ezekieli. Tathiĩ mũthomithie ibuku rĩa Ezekieli. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũnyandĩkĩre haha ũngĩthiĩ gũthomithia atĩa.
na waheo homework ya guthomithia kuma Ezekieli 1 haria onaire kĩoneki kĩa Ngai karũinĩ ga Kebari nginya rĩu haha thĩinĩ wa Ezekieli 11 nginya raini ya 7 tareke njeterere njigue ũngĩthi gũthomithia atĩa tondũ mũndũ athomithagio ũndũ ũrĩa athomete na ũndũ ũrĩa anyitĩte. Ndamwĩra nĩtũgũcoka gwĩka kĩgeranio na tũrĩgĩkaga online, mĩtambo ĩyo nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo wega, mũndũ aka log in wiki ũgeka kĩgeranio tondũ nĩ ngũkorwo na kĩrathi kĩa deliverance every Monday na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩthomithia andũ ũhoro wa deliverance nigetha wa kũigua kaigua wa kũnyita akanyita mũgatiga gũtinda mũkĩgiywo nĩ andũ gũkũ atĩ ngakũruta nĩ kwega ngakũruta ti kwega, na rĩrĩa mũrahona mũtitinda mũkĩrwo kũhonio ti kwega, gũkũrwo maitho nĩkuo kwega, tũtigithio maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ no nyende kũigua atĩrĩrĩ ũthomete atĩa ũhoro wa Ezekieli na ũngĩona atĩa ũhoro wa kĩrathi gĩkĩ kĩa deliverance tondũ ndenda gĩkoragwo kĩ once per week either kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ nigetha ngũthomithie ũhoro wa ũkũri na ũhoro wa ũruti wa magongona na ngũthomithie ũrĩa kwagĩrĩire na maandĩko. We waigua nĩ ũkũruta ũrute, waigua ndũkũruta ũikare, ndũrathaithwo nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ Kenya nĩ ĩgũrũkĩte na kanitha, rekei Kenya ĩgũrũke. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tondũ Saitani atagetete andũ othe, na nigetha nyingĩre kĩrathi-inĩ kĩa deliverance nĩ kũrĩkoragwo na nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio wa kũingĩra on air, tukaingĩra nawe ũgatũmĩrwo link na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na ndĩrenda gũthomithia andũ ũhoro wa deliverance na ũhoro wa ũruti wa magongona, na tondũ Ngai nĩ andeithĩtie mwena-inĩ ũcio na harĩa mũndũ oĩ nĩ oĩ agathomithia, na ndigũthomithia nobo, ngũthomithia kiugo kĩa Ngai, ti kũmuramura magathĩti, nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na wakararia kiugo kĩa Ngai ũgĩkararie, wakararia kiugo kĩa Ngai ũkararie wetu. Mwathani arogocwo. No nyende kũigua atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra tarĩ ũguo we Wangũi-rĩ ũthiĩ ũgathomithie-rĩ, ũngĩthi gũthomithia atĩa ũhoro wa Ezekieli, tondũ kũu nĩkuo tũratera makinya na nĩkĩo tũrathũkio meciria nĩ roho mũru, no Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre. Nĩ ndona Waithĩra wa Njora, ingĩamba kũria Ezekieli arĩ ũ na mũrutĩre wake wa wĩra watariĩ atĩa. Nĩ athĩkagĩra mũgambo na arĩ mũndũ wathikagĩrĩria na gũtongorio na gũtwarana na Ngai, na missoni ĩrĩa aheo mekagicua nĩ amĩrĩkia. Ingĩambia kũria Ezekieli arĩ ũ, ndũngĩroiga ũngĩamba kũria, ũngĩamba gũtarĩria, ndakwĩra ũthomithie, ũtue nĩ gũthomithia ũrathomithia. Ũngĩambia kuuga Ezekieli arĩ ũ, ũtarĩrie Ezekieli arĩ ũ, arĩ wakaigana nyũmba ya ithe na nyina, arutagĩra Ngai wĩra atĩa, we ũthomithie, ũthiĩ hagĩe na continuation ya gũthomithia. Bwana asifiwe sana. Mary Njoroge, ũhoro wa gũtwarana na Ngai. No nyende uge atĩrĩrĩ Mary witũ, ũrĩa atwaranaga na Ngai nĩ atĩa? Yes, nĩ atwaranaga na Ngai, noguo biũ biũ, ĩyo nĩ yanja njega na nĩ kĩega, nĩ ũndũ mwega.
nĩ kiugo kĩega nĩguo ngwendaga kuga. Ũtaranĩria atĩrĩrĩ, Ezekieli atwaranaga na Ngai ũũ, atwaranaga na Ngai na njĩra ĩno neno, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũyũ kwanja woiga ũhoro wa gũtwarana na Ngai nĩ ũrabatara kũingĩrwo mũno. Ũguo Waithĩra andĩka, nĩ andĩka ũrĩa angĩambia, ndĩrenda ũtaarĩrie, ndũkambie kũũria, thiĩ na mbere na gũtaarĩria. Uge we ndoka kũmũruta ũhoro wa Ezekieli. Ezekieli arĩ rĩrĩ, arĩ mũnabii wa Ngai, na nginya hau twĩkĩte rĩ, tũkinyĩte rĩ, nĩ maũndũ maigana matũmĩte ũkũrane Ezekieli arĩ ũ. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli rĩ, twambĩrĩirie nĩgetha tũkũrane ũhoro wa ũmũndũ. Nĩ woimire raini-inĩ ĩyo ya ũmũndũ. Nĩgetha akinyĩrĩre nĩ gwĩtwo mũrũ wa mũndũ rĩ, hihi rĩ, etirwo mũrũ wa mũndũ nĩkĩ? Erebu ĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa Ngai? Ũguo tambĩrĩria gũtarĩria ũguo Susani wa Njora, wambĩrĩrie gũtarĩria na ũtarĩrie wega, wambe ũtige kũũria. Ũtũthomithie twĩre atĩ Ezekieli arĩ rĩrĩ, arĩ mũndũ fulani fulani, oneire kĩoneki kĩa Ngai kũndũ kũna, arutĩire Ngai wĩra mũna. Na ndũgakĩre thĩinĩ wa Ezekieli 12. Arabu ndiũĩ kana nĩ mũĩ Ezekieli 12 ĩna ũndũ ũngĩ wa mwanya. Ndiũĩ kana nĩ mũramenyete ũguo, ndiũĩ kana nĩ ndamũtarĩirie, na nĩ tũgũcokereria wega nĩgetha tũmenye ũhoro wa Ezekieli wega, tondũ kuma haha 12 rĩ, nĩ harĩ ũhoro wĩgarũrĩte wa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wĩgarũrĩte rĩ, nĩ tũkũũtaũkwo wega na nĩ tũkũũmenya wega, tondũ nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, ũrabatarania Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũrabatarania atĩ college kana university, ũrabatara kana diploma kana degree, ũrabatarania Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Margaret witũ wa Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ona wahota kwandĩka na Gĩthũngũ andĩka, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo nĩ Gĩkũyũ mũtihana tanie. Hata ukiweza kuandika kwa Kiswahili ni mzuri kutumia lugha ya Kiswahili, na vile vile utumie lugha sanifu ya Kiswahili. Sawa sawa? Kama ni Kiingereza, tumia Kiingereza. Kama ni Kiswahili, tumia Kiswahili. Sisi hatuna shida lolote, dada yangu. Si tuko sawa. Lugha yothe ũkũhota kũhũthĩra ya Gĩthũngũ, ya Gĩthweri, hũthĩra. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Ũngĩthiĩ gũthomithia atĩa ũhoro wa Ezekieli? Haya, nĩndona Margaret Wangari aroiga atĩ Ezekieli was called by God to be a prophet. No wende gũthikĩrĩria statement ĩyo ya Wangari? No wende gũthikĩrĩria that statement? Ndoka kũmũthomithia ũhoro wa Ezekieli. Ezekieli was called by God to be a prophet. He warned people not to disobey God's judgment. Yes. Taikarathi uguo icahia atia kĩrwo atia, atia etĩtwo atia, etĩtwo nĩ Ngai mũnabii, na nĩeraga andũ mathĩkĩre Ngai, matige kwaga gwathĩkĩra Ngai, bas ũgatuĩka interested. Tondũ rĩrĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩrĩrĩ, nĩ mũgũthomithia na ndũkone ta ndĩramũhatĩrĩria, tondũ niĩ nyendaga inyuothe mũthomithanie kiugo kĩa Ngai. Margaret Olbasen nĩeroiga atĩrĩrĩ, Ezekiel was a priest in Israel. He prophesied the Lord's word to Jews. Yes. Ezekiel rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ arathagĩra Jews, nĩ amaheaga ũhoro. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Jews nĩa?
tondu andu maiguaga Jews ino ne hari mutungatulira njirire ndakura na uhoro ucio na ndakura na uhoro wa ati pastor na reverend no iguru ndakura na gatofauti na ndakura na wira wa pastor na reverend ni uriku ndakimwira ndukamake na ndakorwo ni hinya nitugukorwo na kirathi kia Bible kia online maya nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ macio marĩ oho nĩ tũgũkorwo na kĩrathi kĩa deliverance tũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai na ndĩrenda tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na mũtigakire tondũ ndikuma haha nĩ mũkũnjĩra kwanja rĩu ngũmwĩta na marĩtwa nĩ ndĩrenda anja kuma kũrĩ we Nancy Kamau Nancy Wanjikũ nĩ ndĩrenda anja kuma kũrĩ we nĩ twanyitanĩra nĩ kũgũkũ ndahinya kaĩ ndakanja rĩu ningĩ mwathani tarora indikae gũkanja mũndũ itekũmenya nĩ Margaret Wangari ndĩrahihinya na ndiĩ ngũmũthengia atĩ ndikae kũmũkanja hihi nĩ ecokio rĩngĩ unpin message unpinned okay sawa Margaret Oliver Jew is a person from the tribe of Judah. Na kasera waja kasokia kwa Ayahudi kama sikosei. Bwana asifiwe sana. Nitulimenya tofauti ya maundu maya mothe. Nyamũ ĩno nĩ kĩgĩa tũmarehe kĩreki na rĩu kĩo nĩ ĩrarehe thĩna kĩrĩa ĩno ya Holy Land. Lazima mtuwe hiyo thumbnail ya nini ya Holy Land. Nĩ ũtũma tũkanjĩrwo YouTube. Maiga macio mamenyererwo mũno. Bwana asifiwe sana. Jetereire sikole gaterere Ezekieli ari mwitigiri Ngai na nikio kinya Ngai amwirire Ezekieli utoranagia na andu akiruka kiremu koguo mitugo ya Ezekieli nderi ta ya andu acio maturanagia nao Ngai witũ no mwĩhokeku ũngĩrũthi ũgĩthomithie atĩa ndĩrenda ũingĩre topic-inĩ direct ndoka kũmũthomithia ũhoro wa Ezekieli na ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ Ezekieli arĩ mũnabii Ezekieli arĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩ atũmagwo nĩ Ngai nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai nĩ aguũragĩrio nĩ Ngai Bwana asifiwe sana nĩ onaga cioneki nĩ aragia iroto nĩ arotaga iroto nĩgetha tũhote gũtwarana roho ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ roho ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ mwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ roho wa guoya ti witũ roho wa kwaga kwaria ti witũ na roho wa ũrimũ ti witũ ithuĩ twĩ roho-inĩ wa ũũgĩ na ũũgĩ witũ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ ibuku rĩa Thaburi ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai haya tareke njigue ũrĩa nake mwanake witwa Dennis Maina ndikana mwanake kana mũthuri nĩ arĩnjĩra o kahora agĩthomithia ta igua rĩa mbĩrĩria ingĩthomithia Ezekieli arĩ ũ na ũrĩa aiguire na akĩona cioneki cia Ngai nĩ mũramenya statement ici nĩ kiugo kĩa Ngai mũraria ndikana mũramenya ũguo na ũrĩa aiguire
na akiona cioneki cia Ngai. No wende guthikiria statement ino ya Dennis Maina. Tatu Dennis Maina ni ingira na statement ino online. Ugu igatiriri ndoka kumuthomithia uhoro wa Ezekieli. Ezekieli aliriri ari uria ni uria aiguire na akiona cioneki cia Ngai na uria atwananaga na Ngai no gikuyu tungithondeka hanini na agikindiria hari Ngai. No wende guthikiria rugano ruru kuma urutanine wa Dennis Maina. Bwana asifiwe sana. Na agikindiria hari Ngai riu ugathi ugaikara thi uguo. Ucio ni Dennis Maina riu uraturuta. Tondu ni ore bwere turorete ariu na rithe witu. Na tondu irirai guku to ni kuo kwanyu. Tondu irira ha to niho hanyu. Ati Ezekieli ndaigua mwanake urathomithania uhoro wa Ezekieli. Ati oiga atia aheana uria Ezekieli ari ndamaka. Ati na Ezekieli ucio kwaragia uhoro wake ri nionaga cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo kwambiriria gutarithia andu kigongona kiria Ngai egukwihokera. Nginya roho wa Ngai akimuguuriria na akimuonia maundu maingi maria mahithe. Yes. Nucio raria ni Dennis Maina. Ukenda kuthikire ati ini waigua mwanake ukwaria rugano rwa Ezekieli ruothe. Bwana asifiwe sana. Haya ugoka hari mundu gwitwo Sara Wanja. Ezekieli ariu ndoka kumuthomithia uhoro wa Ezekieli. Ndoka nguite githomo kinene muno kina urutani muritu muno wa Ezekieli. Ezekieli ari munabii munene wa Ngai. No hote guthomithia uhoro wa ciumbe inya iri muoyo na o kiumbe kiarũgamagĩrĩra ki. Riu ungiambĩrĩria haha Sara. Ungiambĩrĩria haha. Bwana asifiwe sana. Na nitokuingira urutanine muritu muno wa Ezekieli na nikio ndirenda uriganirwo ni haha tukinyite. Okay, tathomithia uhoro ucio wa ciumbe inya iria iri muoyo na o kiumbe thomithie kiarũgamagĩrĩra ki. Na ona mungihota guthomithia online ni cianyu ni nguthikiriria aria mena mitambo ya online ni nguthikiriria na ujikirie rini ko kanjira Bishop umuthi niguo ndenda kwaria uhoro wa Ezekieli. Tigo gwatha ndiragwatha haria gugithomithia andu tondu kuri ure roho wa Ngai agutongoragia. No twikigeranio-ini na korona ni practical-ini turiri tungiramika ithuothe. Thio riri tumikaga ithuothe. Na ndakumwikithia kigeranio giki ngwikithia arafu giki mundu agwa ri ndiu turikaga atia. No ni ngukimenya. Bwana asifiwe sana. Ezekieli Margaret Wangari aroiga atiriri Ezekiel was a prophet of deep faith and many of his insights come in forms of vision. Yes, tathikiriria that statement. Tathikiriria statement hiyo. Ati Ezekieli ri ari munabii na ni ari na witikio muritu muno na muriku muno na ni akoragwo na cioneki nyingi muno cia Ngai. Mundu mwekiri ogwa kira andu atiriri mathi mamurehere riboti ya njogu ri hana ari wana hau haitu na andu acio mathia kugira riboti ya njogu ri othe mari itumu ndera gwatire ni cucu witu tondu cucu witu ari huthira ya gutuhe turugano tuu na tondu gatiri kariganira kau tondu ngwiciria ni kangenirie muno ni undu wa njogu ri tareke inde mwire magithio mwakihutie njogu gutu na akimenya ni ma njogu ri njogu ni gutu gutheri agitwara riboti
na to ndarona kundu kungi ahutio guturi agithia gikiuga njogu ri ni nyamu nene muno ihana gitaruru tondu ahutio gututu ihana gitaruru leke ngwire urogia thiria kihutia muniuru uyu wa njogu ucio nake agitwara riboti njogu ri ni muberethi ndakwira ni muberethi muraihu muno na ni wiko njaga uguo haya ugiathiria kihutia muguongo agitwara riboti akiuga njogu ri katari muiko ka njogu he wira kiri muiko mutheri ni hutirie muiko wa njogu uguo njogu ni muiko ari na rithe witu ugitua na gutariria ciana ciaku cia kimwiri na cia kiroho uhoro wa Ezekieli ri ugitariria atia uhutitie ha uhutitie muniuru muraihu wi uhutitie matu ukawita muberethi uhutitie muguongoi ukawita muikoi uhutitie matu ukameta gitarurui urogia kihutia ndakiuga ngani ibuba dio ye riu na coco ni agithire ndicoka kumuria atwirite niki hau taheana clear statement yori ugitariria uhoro wa Ezekieli na tondu tuthomete nawe ibuku riri na ni ibuku ria Ngai ndukaigue wina thina. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Nidona waja ni acokiga wa mbere ciumbe icio inya ciakuite hinya wa Ngai na njira huthu njetereire waithira wajora haha ingiamba kuria abiethondeke ndungiamba kuria ariu uga ndirenda uhuthire that authority ati niui na niumenyete na niutaukite nie ni menyete tondu guo niguo gwitikia kiugo kia Ngai ni menyete Ezekieli ari mundu wa Ngai ni athikagira mugambo wa Ngai mundu wathikagiriria ciugo ndito muno na gutongorio no haha tu ha mbere wabe utige kuria wabe uge wathane uhuthire that authority no uhuthire that voice. Bwana asifiwe sana. Uria ndumiriri ya Jehova yakinyirire Ezekieli na kuo guoko kwa Jehova gugikigia hamwe nake agicuthiriria akiona ruhuho rwa kihuhukanio nake Nancy Kamau angiambiriria kurutana uhoro wa ndumiriri ya Jehova ndoka kumuruta uhoro wa ndumiriri ya Jehova na ndirenda kwaria uhoro wa mundu ugwitwo Ezekieli ndumiriri yakinyiriire Ezekieli na yamukinyiriire na njira eno neno akirwo ni Ngai ona nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni muracokia wega ndirenda urutane with authority warie na authority twi mahoya-ini ma hwaini ndoka tuthome ndoka kumuruta uhoro wa mundu gwitwo Ezekieli kana ndoka tuthome uhoro wa mundu gwitwo Ezekieli athana na uge Ezekieli ari wimwitikirie Ezekieli ari munabii wa Ngai warithio ni Ngai erũ-ini rwa Kebari iguru rikiemuka niguo kiugo kia Ngai kiugaga na iguru riemuka akiona cioneki cia Ngai uguo ni hari cioneki itiganite no maandiko moigaga akiona cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya Margaret aroiga atiriri ati Ezekieli ari umwe wa aria matahitwo na ari na ugurio munene wa mahinda maya turi ni athikagiriria Ngai na Ngai akamuonia cioneki. Good. Ngai ni mwega muno ni muthiite riu mukinyitaga wega na kimiri Njoroge akoiga atiriri Ezekieli
arĩ mwendi Ngai na mwĩnyihia, nĩkĩo Ngai amwaragĩria kĩoneki-inĩ, amũigĩrĩire guoko tondũ nĩatwaranĩte na Ngai. Amen. Yes, ndĩrenda rĩrĩ mũgambo ũcio waku ũiguĩke handũ hangĩ to haha. Mũgambo ũcio waku ũiguĩke handũ hangĩ to haha. Na tũiguanĩrie atĩrĩ na inyuĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra tũhingũre kĩgongona kĩngĩ kĩa deliverance mĩtambo-inĩ na akaunti ĩngĩ ya mũrata wa Ngai ĩtekwĩta mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njui kana nĩ gũkũhotekeka kana tũkũthiĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ kana ma rũcinĩ. Akaunti ciakwa no tũgũthiĩ na akaunti ciakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwega. Susan aroiga atĩrĩrĩ, oima kũiria thikũ ta mĩirie thikũ ĩyo tondũ rĩrĩ Susan witũ no wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo irĩtie thikũ wĩra wa Ngai ndũngĩrũgama. Tigĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Nĩ haha ngwendaga ũtũrũngĩre. Ndenda ũthiĩ ũhunjie ũrutane ũhoro wa Ezekieli, ũtige kwamba kũũria Ezekieli arĩo. Andũ acio wakora rĩ niwe metereire ũmahe ũhoro wa Ezekieli na matirenda kũũrio arĩo. Ũmere atĩ ndoka kũmũruta ũhoro wa Ezekieli. Ezekieli arĩ rĩrĩ, that authority nĩ ndenda mũhũthĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ũguo rĩ mwĩna ũndũ wa gũtarĩria ũhoro wa Ezekieli. Wĩna kiugo kĩmwe tu ũngĩoya gĩgũtongoria kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. No thiĩ ũrutane nakĩo ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ezekieli. No thiĩ ũhũthĩre authority ya kiugo kĩu ona ũtegũtinda ũkĩũria andũ ciũria. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Gĩtũmi nĩkĩ? Harĩa tũrorete rĩ, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Na gĩetĩkĩrwo agae muoyo kũna. Wona kĩregwo kũna, no tũre mwaki-inĩ ũkayaga tene na tene. Nĩngwenda ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ twĩigĩre ciugo cia Ngai. Twĩigĩre kiugo kĩa Ngai. Tondũ thikũ ici matũhũho nĩ maingĩ ma kũhũra kiugo kĩa Ngai. Kwanja ũragweta mbeca Kenya yothe ĩkambũrũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gũtirĩ na thĩna. Mwene wĩra nĩ ekũruta wĩra. Na kĩrĩa gĩkũgiria Ngai agocwo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ gũthengia gĩthengagia. Kĩrĩa gĩothe kĩgiragia Ngai ambarario nĩ gũgĩthengia agĩthengagia. Tũthome haha collection ya composition ya Waithĩra. Ezekieli arĩ mũnabii one na mũndũ wa Ngai, na oho nĩ ahũthĩkaga na gwathwo na gũtũmwo, na nĩeragwo ona cingĩmũmĩria kĩongo kana mage kũmũthikĩrĩria ndakamatigithĩrie, tondũ arĩ na itu rĩa mũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Iyo rĩu nĩ voice ya mũndũ ũrarutana ũhoro wa Ezekieli. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Iyo nĩ voice ya mũndũ ũrarutana ena authority. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra na ndiĩ kana wa understand ũndũ ũyũ. Haya, tareke hallelujah.
Kenya betana na hau hanini ndikae gukuhinga ati ndari na guoya nginya ni aheagwo ruhiu rwa kuninana aria andu rebellious ya kunina andu aria rebellious bas tajira ya tiriri ugiroru ubange program ire gukorwo ikuite andu aingi ya deliverance ungimibanga mathaa mariku andu aria mari America emafefe andu aria mari Canada emafefe na andu aria mari thiini wa bururi wa Kenya emafefe andu aria mari nja ya bururi emafefe tondu nda kumuthomithia uhoro wa deliverance ni gukorwo njikarirwo ni maundu maria Ngai anjathite na nda kumuthomithia uhoro wa giving na deliverance bala iria ciĩkuo no njage gutuika muteithurani na kiugo kia Ngai kiuga gukena ni aria ateithurania ni gukorwo ni aria ateithurani gukorwo ni magetagwo ariũ a Ngai. Haya wajania nake ni igati ndoka umundu umuthi ndoka umundu uria turathoma good umundu uria turathoma riu thomithie uhoro wa matuhuhu na tamuzu na uria andu mahoithitio mihianano ni Ngai eno egwitwo tamuzu ni mukiri na revelation ureira niki uthamaki-ini uyu uretikira kugarurwo meciria niki uthamaki-ini uyu ndugetikire uretikira guthukio ngoro niki tariu netie ukiririkanite uhoro wa tamuzu Ngai eno yetagwo tamuzu ndikuririkanite uhoro wayo umundu uria turendo tumenyere ni uriku maundu maria turendo tunyitere ni mariku. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ikana ni muranyita gitumi kia undu uyu mwarimu ndokaga amuritie atiriri ndoka kumuria murenda tuthome uhoro wake mwarimu kaga kuhete subject na gakwira umuthi turathoma uhoro wa formula ya mathabu twathomithia ndikani kuhene twahenagio kana no ituraga ati take pi 22/7 times 3.14 ati twerago to take pi riu icio ciari ndu mwathani. Bwana asifiwe sana. No ni hindi itu githomo giakiri o uguo mwalimu kagoigite ati today we are going to learn about Vasco da Gama. Vasco da Gama riu ya muthoni matingimenya ni ndu umuthi turathoma uhoro wa literature ya mundu witagwo Chinua Achebe. We niwe wina manto kiria gitumaga nie huthire kumuria ciuria ni tondu wa haria turutanite na haria tukinyanitie. Bwana asifiwe sana. Tathie wina rutha na wina manto ya kuhunjia kiugo kia Ngai no huthire riera riri ndoka kumuthomithia uhoro uria mwega na umuthi ngwenda twariririe uhoro wa mundu witagwo Joshua. Joshua nierirwo ni Ngai ambatie arume othe kirima-ini kia Nyaige mathirwo ni guoya mahote kurangira ithurano cia mbere na kuria kungi mathirwo ni guoya miti ndikaiyo tuku na ndikaigirio tuku with authority. Okay, Bwana asifiwe sana. Ndoka kumuthomithia uhoro mwega
wa mundu gwitwo Joshua erire andu othe mambate erire nĩ Ngai ambatie arũme othe kĩrĩma-inĩ gĩa Ikonde mathiĩ makagimario mathirwo nĩ guoya arũme a Kenya mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndaimagine kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Ikonde tondũ nĩ athuri agima magimaragio nigetha mathirwo nĩ guoya bũrũri-inĩ wao. Ugathomithia with authority. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna hinya ũcio. Niĩ ti niĩ heanaga hinya. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ Mũtheru nĩ ũĩ kũrĩa hinya wa kũrutana kiugo kĩao ũkuma na nĩwe ũkũheo. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Thiĩ na authority ũtegwĩtigĩra. Thiĩ ũgathomithie mũgambo wa Ngai ũtegwĩtigĩra. Thiĩ ũkarie kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Na ndũkamakio nĩ marimũ. Tondũ marimũ nĩ marĩa mena andũ aingĩ mũno online makĩaria matũhũhũ ma wĩra wa Ngai. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Mwena ũrĩa kĩrĩ wendi na authority ya kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana rĩu nĩwataũkwo gĩtũmi gĩa kĩũria gĩakwa, na no nginya ngũrie ũhoro wa ibuku rĩa Ngai. No nginya ũmenye ibuku rĩa Ngai ti rĩa gũthakwo narĩo, kiugo gĩa Ngai ti gĩa gũthakwo nakĩo. Atĩ ta reke tuone cũcũ oiga atĩa. Reke nyongerere hau ha cũcũ mwarimũ erire kana gathiĩ gagacore baba wao. Arũgamĩte gathire cukuru gakiuga baba wao auma toro nĩkĩo itanahota kũmũcora. Arũgamĩte na nĩma nĩ mĩgambo ĩrĩa ĩheagwo ya ũgĩ wa ngerekano, ĩheanagwo ya ũgĩ wa ngerekano na ũmenyo na ũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatingĩahotire gũcora cũcũ wao kana baba wao etoro, tondũ nake mwarimũ arenda kana baba wao arũgamĩte. Nĩtwanyitanĩra. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, online-inĩ ĩyo yaku rĩ, hunjia na authority, ona kana wĩna mũndũ ũmwe tu, ona kana nowe ũrehunjĩria. Preach with authority. Ũhunjie biũ na hinya wa Ngai ũtegwĩtigĩra, na ndũkae gwĩtigĩra gũcriticize nĩ andũ atĩ ume online. Bwana asifiwe sana. Nĩ statement hiyo ngwendaga gũthondeka, no mĩigue no mĩnyite no mĩtaũkwo. Ũmenye statement hiyo nĩ yaku. Thiĩ ũhunjie na authority. Ndũkahunjie ta arĩa andũ ũrathaitha. Kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ kĩaremire Musa, we tiwe ũngĩkĩhota. Nginya Musa akĩra Ngai niĩ ti ndatũmĩtwo andũ a magĩo mahu maciarwo. Hũthĩra that authority mawĩra-inĩ maku, mbeca-inĩ ciaku. Hũthĩra authority. Nĩ gwaka nyũmba no gake karĩka, nĩ kũgũra mũgũnda no kagũra karĩka, tondũ nĩ authority ũrahũthĩra.
Uguo nĩ kiugo kĩa Ngai onawe ũkũhũthĩrĩra authority. Uge nĩ ngũhunjia mũgambo wa Ngai ũrĩa we. No mũthĩ ngũheana ũhoro wa Isaia. Na ngũheana Isaia harĩa yugĩte ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio nĩ ũkũgocerwo Ngai mũno na nĩ ũgũtũma hinya wa igũrũ ũkume thutha. Hunjia ũtarĩ na guoya. Ngwatanĩro yaku na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke ĩkorwo ĩ nũmu nawe ũkorwo ũkĩhũthĩra authority. Amen. Ithuĩ na Karo tũtiatigithĩirie ona matũmĩria ciũngũ no matũthikagĩrĩria. No ũtige guoya na warumwo endelea na ndũgetigĩre mũndũ, hunjia Jesu Kristo ũtegwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Amen. Lucy Kabera aroiga atĩrĩrĩ, Ezekieli arĩ mũnabii wa Ngai ũrĩa wetigĩrĩte Ngai na agathĩkĩra Ngai na kũmwĩnyihĩria na ngoro yake yothe. Marĩ ndũgũ na Ngai nĩ ũndũ wa wathĩki wake na makaranagĩria na Ngai kũgerera iroto na cioneki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Lucy Kabera nĩguo tũthomithie wega ũhoro wa Ezekieli. Atĩ ndoka kũmwĩra ũhoro wa Ezekieli. Rĩu twĩ channel-inĩ ya Lucy Kabera ya YouTube. Kana kũrĩa kũngĩ mitandao-inĩ, Instagram, TikTok. Na ndamũrire TikTok nĩ kĩgongona na nĩ kĩrathiĩ gĩkĩrĩaga The Stars. Na ndamwĩrĩte ũguo na tũkĩingĩraga thĩinĩ wa tũkamenyaga na tũkamĩraga TikTok ithuĩ ndũgũtũraga, ithuĩ ndũgũtũruta magongona ona kana nĩ kiugo kĩa Ngai tũrahunjia. Na nĩguo mtandao ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa kwendia nginya mĩgũnda raithi. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ matingĩenda kũigua nĩ kĩgongona kĩa ndamathia tondũ nĩ kĩrahunjia Ngai. Menyererai wĩtigithũkanie na magongona mayo. Ona wĩkuo ĩraga Ngai ndarĩria mũgambo ũyũ TikTok-inĩ na ndetigithũkania na kĩgongona gĩkĩ gĩa TikTok. Ni magongona maku matarorai andũ arĩa macainĩte na TikTok magĩthiaga ũnjĩra kana no matarĩke. Okorwo nĩ ĩtagia thakame TikTok ndũkũnyua ya andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Niĩ ndiroiga nĩ njũru to harĩ ũrĩa Ngai anguũrĩirie, no nĩ rĩte andũ aingĩ mũno kaiguaga ararĩ TikTok, ararĩ kei twĩtigĩre Ngai na twĩtigithũkanie na magongona maya mothe. Hallelujah. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na hau ha TikTok nĩ tũkũbatara kũhoya mũno tondũ hau nĩho thĩ gĩkinyĩte. No ndamathia wĩra-inĩ. Ndamathia wĩra-inĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgwĩrĩire TikTok. Makanitha maingĩ nĩ maharaganĩire TikTok na mangĩ magokĩrĩra TikTok. Ũguo nĩwe ũkũmenya waku ũkĩrĩire kũ. Hallelujah. Haha nĩho Johana mwendwa oigaga na haha nĩ ha ũũgĩ. Iguai ũrĩa Roho arera makanitha. Na haha nĩ ha ũũgĩ. Haha nĩ ha ũũgĩ ona he ndũhiũ mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ha ũũgĩ. Rĩu nĩ ũgũgĩikara ũkĩmenyete ũguo atĩ nĩ ĩrarĩa, nĩ nyotu
kuinira kifungo kimwe kia rwimbo kana kengeinire Ngai. Johana nionire nyamu ikiuma thiini wa irima, ona Danieli nionire githukia ciathĩ cia Ngai, igithukia ciathĩ cia Ngai. Haya, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyina kifungo kĩngĩ. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, ũthikĩrĩrie mũno. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ndenda gũcokerera kifungo kĩu kĩngĩ. Johana, nĩgetha ũnyite, ĩno nĩ nyamũ na ĩragutha kamwe, na haha nĩ ha ũũgĩ. Wathiĩ wacaini ũguo na TikTok, wacaini na TikTok, wathiĩ wacaini ũguo na TikTok, wacaini ũguo na TikTok, iku ikaingĩha na ikongerereka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere, kĩringwo iringi rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩ honu, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Haleluya, haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũrĩa ngwendaga mũnyite, na nĩ ngwendaga mũgĩe na that authority, nĩgetha mũhote gũtuĩkania rĩera rĩrĩ. Mũkĩmenyaga rĩera rĩrĩ nĩ kuo ndamathia irĩ. Ndamathia ciĩ TikTok-inĩ, ciĩ Facebook-inĩ, ciĩ YouTube-inĩ, ciĩ Instagram-inĩ, na ciothe nĩ ndamathia irabatara thakame. Ũguo Ngai witũ nĩ amũririkane, na Ngai witũ nĩ amũhotanĩre, na tondũ nĩ tũiguaga na tũkaga kuona, na tũkona na tũkaga kũigua, ingĩhoera mũtũrĩre waku we ũigue na wone, nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ haha nĩ ha ũgĩ. Mũndũ wa gũkĩigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera kĩrĩndĩ kĩa Ngai, ũrĩa Roho arera makanitha. Na ũndũ ũcio nĩ mũritũ, tondũ ndageria kũwĩciria rĩngĩ ũrĩa ngũwaria, tiga Roho wa Ngai nĩ akĩndeithia ta ũcio wa TikTok. Nĩ ndĩraririkanirio nĩ Ngai ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, rĩrĩa macenjagio marĩtwa magetwo Herime na marĩtwa marĩa mangĩ nĩ tondũ wa kũrutĩrwo igongona rĩa ng'ombe.
Paulo itura riu ni ahunjitie muno na akahunjia horo wa Ngai cia mokana akarumwa gacinuru na agetwa maundu maria mangi no ni igire kigongona giki kiamurirwo Ngai itoyo na nikio muhoyaga mutekumenya nituhoete kigongona kia Ngai ya TikTok gigaturira ahunjia aini andu aingi Bwana asifiwe sana no hani hao ge mundu uria muge ni amenya ule kwenda kurwa ni arwe ni thina wake anogania kuiga macembe thi no igwe tokurara ko uige huma thi ni twanyitanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai uyu ni mugambo muge uyu ni mugambo muge uyu ni mugambo mwarie uyu ni mugambo mwarie na ndungicenjeka mugambo uyu na ndungicenjeka mugambo uyu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kei tũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomete ũhoro wa Pelasia wa Benaia na Jazania wa Azuri na tũgakora me thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩa andũ 25 na tũkageria kũanalyze andũ maita matano andũ ikundi ithano kokana 25 uhoro ucio ugakorwo mwega muno. Ndiĩ kana nĩ waigua ndeto icio ona cia TikTok, ndiĩ kana nĩ waigua na ndiĩ kana nĩ wataũkwo kana ũgũikara ũguo. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo kana ũgũikara ũguo na ndũnanjokeria kĩũria gĩakwa. Nĩ tũkwenda tũgĩe na gĩthomo kĩa deliverance na ũrĩa mũndũ ohoragwo nĩ maruta, kwĩruta muoyo waku, kwĩruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona, kwĩrutĩra mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke igongona nĩ kĩama, kwĩrutanĩria mwĩrĩ ũyũ waku ndũgatuĩke nduma ũtuĩke gĩkeno wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩama. Ũguo nĩ tũthomete maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na agatũhotanĩra mũno, na nĩ ngwenda tũthome raini ya 7. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, twĩ Ezekieli 11 raini ya 7. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio mũgũithĩtie gatagatĩ karĩo-rĩ, nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ narĩo nyũngũ ya kũruga. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkarutũrũrwo mume kuo. Gwĩtigĩra nĩ mwĩtigĩrĩte rũhiũ rwa njora, na niĩ nĩ kũrehithia ngarehithia rũhiũ rũu rwa njora rũmũkore. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Na raini ya 9, nĩngamũrutũrũra ndĩmumie itũũra-inĩ, ndĩmũneane moko-inĩ ma andũ a ndũrĩrĩ, na ndĩmũhingĩrie matuĩro ma ciira. Ugai ameni. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, andũ aya, andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio mũgũithĩtie gatagatĩ karĩo-rĩ, nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrabatarania gũikarĩrwo thĩ, no rĩrĩ inyuĩ nĩ mũkarutũrũrwo mume kuo. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya 9. Na nĩngamũrutũrũra ndĩmumie itũũra-inĩ, ndĩmũneane moko-inĩ ma andũ a ndũrĩrĩ,
na ndĩmũhingĩrie matuĩro ma cira. Ũcio nĩ Mwathani Ngai witũ. Teke tũthomera-inĩ ya 10. Ningĩ nĩ mũkagũa mũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na niĩ ndĩmũcirithĩrie o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ũngĩthoma raini ya 11 rĩga atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya kũruga, ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ warĩo. Ngai nĩ arega, ngamũtuĩra cira o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli. Ũgũtuĩrwo cira ũrĩ o harĩa ũrĩ. Amen. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũrũhe rwĩmbo rũu atĩrĩrĩ, ĩrombagĩrĩria atĩa kũrathimwo, ĩrombagĩrĩria atĩa ta ndirikaniai, kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho. Jesu mwega na mũtugi, Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri. Tareke tũhe rwĩmbo rũu tũrũthikĩrĩrie. Rwĩmbo rũu nĩruo twetereire Mũthoni. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu.
Tũgĩte mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneana mbara ingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.